Seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Maanzo augete ona gũtuĩka bũrũri nĩ ũgereire moritũ maingĩ, ndemu ya Thwake nĩ ĩcerithĩirio mũno kuona yagĩrĩire kũrĩka mĩaka na mĩhĩtũku. Gĩtũmi kĩnene kũringana nake nĩ wagi wa mbeca. I want to say that this dam should have been completed many years ago. It has delayed now with about 4 years. Everybody understands there was COVID. During COVID time, there was a slow pace, but that's not a sufficient reason to delay the dam. The main reason has been funding. Ongereire atĩ rũĩ rwa Nairobi rũrĩa rũtanyĩtwo kũingĩria maĩ ndemu-inĩ ĩno nĩ rwatigire gũtherio na kũria thirikari ĩtigĩrĩre ndemu ĩno ĩkĩrĩka rũĩ rũrũ nĩ rũgũkorwo rwĩ rũtheru. But we have one big challenge. This water is still polluted. Although the president started the project to clean the river in Nairobi, that project seemed to have stalled. And therefore, if need be, we will be going to court to make constitutional applications to make sure that people are supplied with clean water as it is required, so that we can pressurize the government to clean the river upstream. Minister wa maĩ Zakari Njeru nake augete atĩ andũ arĩa mahetwo kandarathi ya gwaka ndemu ĩno nĩo marĩ na kwaga kwĩguithanĩria no rĩu nĩ macokereirie. Augete atĩ marongoreirie kũrĩkia gĩcunjĩ kĩa mbere mwaka ũyũ ũtarĩ mũthiru. The concrete phase. So by November, December, we'll be done with the first phase of this project. Not stopped our work. As you have correctly said, this was an issue between the contractor and subcontractor, not us as the employer. So they are sorting out their problems, but that is not stopping work from going on. Mwĩhoko nĩ atĩ ndemu ĩno nĩ ĩkũrĩka na ihenya kuona atĩ nĩ ĩkũguna aikari na kũmaninĩra thĩna wa maĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi.